Mutabone igana rimwe turumo imwe Kameme FM mushimana wa Kenya Nairobi, the capital city. Na turoi magana na jira ya nyuge ya ukinyaneria tukakinya ginya kwa nyuja. Ora tuthikiriria beko frequency ya nyura tomukirira kugerera nyandikira SMS 20014 karibu sana Nerere mboka overdrive ithuĩ warranted, permitted, allowed, certified gutigirira nitwakuruta mathaa ma rũcinĩ twagũtwara afternoon nikio tugurere mboka overdrive. Tesa anga, ongeza volume. Good morning. Nijitagwo Sirikal Kamau Kamlesh. Welcome so very much on the board. Nikena rukuma haha ginya tũrĩkwĩra nĩ tiosha no ririkane rwĩmbo nĩ tu, mbeca nĩ kĩheri na ikeno itarathira, ngeithi nĩ tu, ũragĩbatara gwĩka atĩa tũtiaranĩrie 20014 nĩyo namba ya SMS. Sam Kanothia legendary akĩrĩkia na kĩndũ kĩu yare kenyino kia rũrĩ togo mũirĩtu wa Naroko na ECI ndito na mbeca tũkĩrĩ nacio, mbeca tũrĩ nacio, believe you me, tũrakũnengera 1 2 3 ngiri magana matatũ na tũgacoka tũgakwĩra relax. Relax, tuko na game, tuko na plan. Shirigi emwenege ngiri magana matatũ tũrakũnengereria ũmũthĩ, na tuna bonuses cia shirigi ngiri 50 iria tũranengera nuthu ndagĩka 10 tũkane andũ erĩ mũndũ ngiri 50. Nayo grand moment nĩ kũnengera andũ 10 thaa rĩrĩ ngiri magana matatũ o mũndũ ngiri magana matatũ. Watũma shirigi igana rĩmwe kwĩ business paybill number neno ndĩgũcenjia nginya tũrĩrĩkie ũhoro ũyũ 965511 965511 account letter K. Mwidetu wa Naroko akituanga anga na wewe unasema kaende tamba nayo. Kameme kayo kamwigi ya rap. Endelea
aririkana rĩrĩa twarĩ cira wakwa itangĩtwa nĩ mũici ũrĩa warĩ wana Isiai agĩtia cuba ya cimano gũbondika tũnyua twakua tũkue tũkore na Isiai igũrũ akũrĩa igakorwo Shagoshika muno ririkana okongerera volume tukitamba sana na ukiririkane no gukuririkania ikeno ici giuko guo Makagari nake ni hindi arahaririria studio yake nigetha akunengereria ikeno cia rwimbo before then no gugitigirira no rato maciringi gana kwi business pay bill number 965511 nio 965511 account gakira letter K which guarantee shesheni hotani Zate ucio kwinjenia kehera hau nake uyo uraigira haheta go Benegetha HLC rwibone kwahitana ne guthoga kayari sana tigutinda handu hamwe kugaga bu kikiumana unasimama unajipanguza na tunatembea na garantia yako ya ngiri magana matatu besha horeru besha farifari twina bonuses cia ciringi ngiri 50 kuri andu eru thutha wa ndagika 10 iragubatara wiki undu muhuthu tume ciringi ciaku 100 kwi business pay
Tomorrow is better than today. Nego igira bafu keoga nogo kila na unasonga sana didoge kaya. Hey. Maisha itaki ushinde mahali pamoja. Hey. Unasonga sana. Nasonga Sana. Hey. Ndio. How are you, sir? Why? Why? What? Why ndararire? Why? You're sick. Well, simuthikiriria karibu sana thini wa second session ino riu twakurekania na nyimbo icio riu Makagari nake erede nigetha tunegereria ikeno mwena uyu wa guitar na ikikuja sana ugatigirira no ongerera volume yaku ikambata to the very very extreme. We mwega nigetha twakorwo twi fiti na ki we mwega ki gukugeithia andu materegaine njigua cia mburi ni hia na ithe tukiri andu na kitane njaga ndakuria kana we mwega wera waku ni kuine guku TJ sawa.
basi muthikiriria maya magĩthiĩ na mbere tigĩrĩra nawe nĩ watũma ciringi cia kũigana nĩgetha tũkũnengere mbeca 300,000 na tũranengera andũ 10 kĩhanda thaa thita na the same time tũrathiĩ tũkĩneanaga thutha wa ndagĩka 10 andũ erĩ mũndũ makaneo 100 makaoinana. Ndakĩona 300,000 acio nĩ andũ atandatũ wa 50-50. Ũguo ihenya na nĩ ũndũ mũhũthũ nĩ gũtũma igana na ũratũma kũrĩ M-Pesa paybill number 965511 na nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ andũ aya manyitaga namba ithatũ 965511. Sometimes late at night I wake up dreaming. I reach and feel for how she's too good to be true. Then I touch the sleeping soft face of my angel. In half a night she turns to whisper, I love you. And she's just too good to be true. That she is. And in my arms she will receive me with a kiss. She's everything I ever look for in a woman. She's just too good to be true. That she is. Each day I go to work, it's like forever. Until this evening sun brings me home again. Then she's waiting at the door with her sweet loving. And tonight she'll be so good to me again. And she's just too good to be true. There she is. And in my arms she will refill me with a kiss. She's everything I ever look for in a woman. She's just too good to be true. That she is. Sometimes late at night I wake up dreaming. I reach and feel for how she's too good to be true. Then I touch the sleeping soft face of my angel. And half a night she turns to whisper, I love you. And she's just too good to be true. Then she is. And in my arms she will receive me with a kiss. In everything I ever look for in a woman. She's just too good to be true. That she is. Each day I go to work forever. Until this evening sun brings me home again. Then she's waiting at the door with her sweet loving. And tonight she'll be so good to me again. And she's just too good to be true. That she is. And in my arms she will refill me with a kiss. She's everything I ever look for in a woman. She's just too good to be true. That she is. Tigĩrĩra dakika 11 gũthiĩ thaa thita
just too good to be true. Them she is, and in my arms she will refill me with a kiss. She's everything I ever look for in a woman. She's just too good to be true. That she is. She's just too good to be true. Then she is. And in my arms she will refill me with a kiss. She's everything I ever look for in a woman. She's just too good to be true. That she is. She's just too good to be true. That she is. Yes, no ririkane wenda mbeca ngiri magana matatũ na kana ngiri 50 iria tũraneana thutha wa ndagĩka 10 tarĩu harĩ ciuma thaa ici cia andũ erĩ. Ĩragũbatara ũthiĩ kwa M-Pesa na paybill nĩ hũthũ mũno ũmũthĩ. Nĩ 965511. Yes, 965511. Account letter K tũgakũnea ngiri magana matatũ mbeca hore. Na ndakũra nĩ 965511. Katambee. Na SMS citu cia 20014 nĩ cianyitire mahĩndĩ. Thiĩ tũkwaranĩria na inyuĩ atĩa. Rũrũ gwĩtĩkio nĩ mwenja maĩ. Da. Baba dama, mwenja maĩ. Kaĩ wandekirie. Ndona guo ngũkwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ ihũgo nacio ng'ongo na ng'ongo agatuĩka nĩanginyoro kwa mwendwa-we Gĩkũyũ na ndũgũ nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe thimũ-inĩ ndona mbica ngamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simpwa ndũmaga tũhandĩ-maya ngarora ũnjokerere ũnjokerere ũkahutia harĩa wahutagia Makagari ngahorera rũrĩa niĩ njiguaga ndamenya nĩwe wa mbere kũrugũria wendo ũyũ wakwa ĩtoĩ hĩu kana njĩthĩ maitũ hanjirwo tũirĩa ndaraga kũhika ti mũikũrũko nĩ andũ erĩ mathiĩ mekarĩko na mena meciria matheru na bonga points ciaku no cituĩke cia kũhotithia andũ arĩa matarĩ na mũtu kũgũra kamũtu. Hũra *126# agũra pamoja tuungane ũhũthĩre bonga points ciaku gwĩtĩka na mbu tondũ bonga points cio no ũndũ ũmwe na mbia. Nĩ mũtaratara wa Safaricom na Media Max. rũrĩa niĩ njiguaga ndamenya nĩwe wa mbere kũrugũria wendo ũyũ wakwa ĩtoĩ hĩu kana njĩthĩ maitũ hanjirwo tũirĩa ndaraga kũhika ti mũikũrũko nĩ andũ erĩ mathiĩ mekarĩko na mena meciria matheru ndoraga thimũ-inĩ ndona mbica ngamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simpwa ndũmaga tũhandĩ-maya
ingĩthũra ũnjokerere umagwo nĩ gũcokagwo ndari ũkahutia harĩa wahutagia Makagari ngahorera Maina wa tubro geithania gacoco kĩgumo na ihetia rĩrĩkũ wonire tũkĩremwo nĩ kwarĩrĩria ũkĩndigwo tarĩ kwahĩrie no kĩriganĩrwo nĩ niĩ andũ aya nderu na mĩbuto ithua rũme tũrĩroju mĩciĩ nĩ gũkiranĩrĩria ona kũmanagĩrĩria Yesajerere kaishi ithano Makagari Muthikiriria nĩ karĩa kĩririkanaga ningĩ atĩ kwĩna mũtaratara wĩtagwo Mwalimu Plaza app ĩno nĩ app ũrame download kuma Google Play Store kana App Store ya thimũ yaku ĩrahũthia ũrĩa mwana waku ahotaga gũthoma ningĩ thukuru nĩ irahũthĩra Mwalimu Plaza app ũthia mũramatĩra ma gĩthomo kuma grading na nginya gũbanga arutwo kũringana na ũrĩa maragĩthiĩ na mbere magĩperformaga kĩrathi na nginyagia ũhoro wĩgiĩ kũmonitor na gũ-track progress ya mwana ciothe irekĩka thĩinĩ wa Mwalimu Plaza app nĩ download ũmũthĩ na nĩ gũkũhũthĩria ũrĩa gĩthomo kĩrakinya kũrĩ mwana waku ndoraga thimũ-inĩ ndona mbica ngamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simpo andũ magatũandĩ maya ingĩthũra ũnjokerere umagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia niĩ Symo kahorera mwaũra gũtũ geithĩria karanja wa ndani na Maina warĩ caũ nyina mworo wa pickup nĩ makuonorirwo tigũkũra karĩ ũtaririkanaga ciĩranĩro wanjĩragĩra ũrĩa ũnyendete ũkeninĩra ciĩranĩro wanjĩragĩra ũrĩa ũnyendete ũkeninĩra atĩ ona ndũrĩaga wanyona ona ndũkomaga wandirikana maheni matheri na kwĩna mũthako mwerũ Makagari ũingĩrĩte thoko rĩu mũthako andũ marehotanĩra instantly ti ũrĩa andũ mathũire meragwo atĩ eterera ngani anga kwĩna draw ĩgwĩkwo ngari hau mũthako wenyewe ũretwo cheza sita wacheza sita cheza sita yes ndũnyita oro na ihenya cheza sita ũrathaka atĩrĩrĩ ũracagũra namba ĩmwe gatagatĩ ka namba ĩmwe na ithathatũ ũgacagũra namba cio hotani hau between 1 and 6 hatirĩ 0 hatirĩ 7 hatirĩ 8 na hatirĩ 9 1 nginya 6 ũcagũre namba tukani ũrĩa ũkũhota ũcoke rũhoe thimũ yaku hana ta mũndũ ũrahũra thimũ ũkũhihinya star 675 hash star 675 hash nĩgetha wambie gũthaka ũkũrũmĩrĩra makinya na ũrĩa ũrarũmĩrĩra makinya mũthia nĩ ũgwĩtio kĩndũ gĩgwĩtwo M-Pesa pin wĩkĩre na ũraigĩrĩra gatagatĩ ga ciringi 20 na ngiri 1 kĩu waigĩrĩra kĩrahũrwo maita na ngiri 5 ũguo hau ũgĩtũma ũguo cikaingĩra instant cheza sita nĩ ihetia rĩrĩkũ wonire tũkĩremwo nĩ kwarĩrĩria ũkĩndigwo tarĩ kwahĩrie no kĩriganĩrwo nĩ niĩ andũ aya nderu na mĩbuto ithua rũme tũrĩroju mĩciĩ nĩ gũkiranĩrĩria ona kũmanagĩrĩria ndoraga thimũ-inĩ ndona mbica ngamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simpo andũ magatũandĩ maya
ngithura ujokerere kumagwo ni gucokagwo ukahutia haria wahutagia makagari ngaorera ukahutia haria wahutagia makagari ngaorera ndoraga thimo-inĩ ndona mbica ngamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simpoa andũ magatũandĩmaya ngĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia makagari ngaorera ũkahutia harĩa wahutagia niĩ Symo ngaorera. Ucio tondu nake akimisio kuhutio ni akihutio nigetha akihorere na ihinda rĩa kũneana ngiri 300 nĩ rĩakinya rĩu nĩ thaa thita mũndũ wothe gũtũmĩte ciringi igana between thaa thita nginya haha tũrĩ kwĩ 965511 na account wekĩra letter K ihinda rĩa mbia nĩ rĩakinya nĩ haha cikumĩra no rĩu thutha wa gũthiĩ gũkĩamba kũmaka thaa amu nĩ thaa thita. Mathaa ũkanyithio nĩ Petals Kenya. Petals Kenya nĩ certified and verified driving school in Kenya. Wathomera kothi ya ũtereba Petals Kenya wĩna mweke wa kwĩgwatĩra wĩra gũkũ Kenya ona nja wa bũrũri wĩta executive driver wa gũkua VIPs. Ũgĩthomera kothi ya driving nĩũraimagario na free road safety training, traffic act orientation, customer care. Rĩu Petals Kenya twĩna special offer ya 25%. Tosherere Kiambu Petals Plaza Roiro kungethera Main Stage Gatodo kuriganya na Equity Githogori Leburu Kamwagi Kigajo Kiriaide tuhau hakuhi na Family Bank Eastern Bypass na Koge Koige weyandĩkithie kuhĩtũkĩra our digital platform *483*4# oromerera makinya thimũ-inĩ 0721 328383 kana 0705 050504. Basi tukisonga anetha thita na ndagĩka 2 na ndakwĩra cheza sita nĩ ũhũthũ mũno ũrathaka na njĩra yaku ya thimũ yaku na tiko ndũrathi kwa M-Pesa nĩ kũhũra ũrahũra nĩ kũdial *675# na nĩ free *675#. Oh, *675#. Good. Ni free ndũrĩ kĩndũ ũrengagwo wahũra *675 ũcagũre cheza sita ũcoke wĩkĩre namba ciaku 6 cia ũhotani kuma 1 nginya 6 cibange ũrĩa ũkwenda na ũbange ona rĩngĩ 5 2 4 2 na ũgũtuka nĩ nginya cihũre namba 6 wajira atĩ nĩ *675#. Ndakenyita basi rĩu rĩ kuma hau wekĩra beti yaku ĩrĩa ũkwenda nĩ gatagatĩ ga ciringi 20 na 1000 ũrahũrĩrwo maita 5,000 na hũthũ ũhoro ũyũ wothe nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraigua tũkĩaria kuma hau nĩ ũrabatara gwĩkĩra M-Pesa pin yaku na ũkũmĩkĩrĩra oro hau mdogo harĩa ũgwĩtĩrio pin yaku warĩkia ũguo hau mbeca ciraingĩra thimũ-inĩ yaku cheza sita. Rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tu mbembe ngamenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩrio wa inene kisi nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana ũri mũndũ no wakũrĩre riko tinie nĩ gĩkũyũ woigire. Zakari Wanjohi dereva wa Kabu sikiza sasa atũire nduĩrĩirwo cati fungo ndũkĩrĩirwo ngiumĩra wĩra ngĩũragio mara ya muma namo angane makũrekereria ndaima njĩnĩ tigano Kamau Kamlesh tũronanire akĩndeithia gũkiria ngi wang'ati wa Wangũi
Urio kuria Wichita, Kansas. Aongeze volume. Getheria muthurio gwetwo King'ang'i wa kuma haria Ngecha. Nikiongo ya mborire mirongo kenda na kenda ngora serie. Nikiongo ya mborire mirongo ndaceria ciari matora thime. Toire ndaraga ngari nembe ndirumundira meonaga ciana ciakwa cigethie cukuru cingeithagie moningi ndati ndaima njinitiga no ngugi wa Forticom turonanire ngiriha baransi ya mugunda ndatigetie kuria kisanju. Muthenya umwe wa ũtũũro wakwa niĩ ndĩinaga nginya ngakua ndagukorire ũgĩcabua ndũirio ũthoni-inĩ wa ngoni wa thũita ngĩgũcema nginya ũkĩhe ndĩti tũgacemania twaranganie wanyendire ona ũkĩhingĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ. Munyere wa waya Nikiongo ya mborire mirongo kenda na kenda ngora serie. Nikiongo ya mborire mirongo ndaceria ciari matora thime. Suzieti Keshi, asante. Karisi wa Waboi. Inania kwanyu no githie bare ya thiro haria hothe mari. Nakio kirinde gĩkĩ kĩa Musa mona titherũ nĩtwahikania makĩigĩrĩra gĩcambio igũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithuke ona Bahati nĩ mwenja maya kĩnjĩra mũreretwo hamwe na mũkũrĩtio mwĩ kanitha-inĩ maugaga kĩrĩra na ndĩ wa citrus no ndiagĩcoka kĩgwa akĩanjia kũrĩaga mĩtĩ. Mena mwaniki wa kirini Eya niyo meragwo no tumite nikiongo ya mborire mirongo kenda na kenda ngora serie. Nikiongo ya mborire mirongo ndaceria ciari matora thime. Deputy President Ado Maramu na niate leo ate Rigiji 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 alirari ai leo nirari we Rigiji Rigiji leo irari ukatari gwara gitokelezete ari kule mwana wa Kusumsi yani arete rwimbo muno kuu riu kwathe nginya gukladire gukladi ni mung'aro riu arakladite taritwa ria kirio rinye riu kirigiji rigiji nakio kirindi gĩkĩ kĩa Musa mona titherũ nĩtwahikania makĩigĩrĩra gĩcambio igũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithuke ona Bahati nĩ mwenja maya kĩnjĩra mũreretwo hamwe maugaga kĩrĩra mwena spia no hĩndĩ agĩcoka kĩgwa nginya Spears Electronics ona kĩangeria kũrĩa mĩtĩ harĩa Sirikal wangi ni mĩtĩ ĩrĩa ya mĩtĩ ni dawa mĩtĩ ĩrĩ akĩrĩ mĩcuba ni mĩhabu nikiongo ya mborire mirongo kenda na kenda ngora serie. Nikiongo ya mborire mirongo ndaceria ciari matora thime. Kanatamba sana na bete ndura kuna ngiri 300
na no ciringi igana rimwe uraikia hari M-Pesa paybill number 96 55 11 na niyo ugire ni 965 511. Yes, na daishi dai tana ndugu hotorani yani ando atano aidha riri o mundu ngiri magana matatu na ningĩ tũrĩ ona andũ aitũ a ngiri 50-50 o thutha wa ndagĩka 10 andũ erĩ ũguo hĩndĩ ĩyo maoko marĩ andũ igana nĩ andũ atandatũ. Yes, ndagĩka 30 na ũrĩa mũndũ anabatara gwĩka nĩ gũtũma ciringi igana nĩ igana ndũkongerere makĩria ma igana. Paybill nĩ 96 55 11. Ũngĩenda kuongerera makĩria ma igana no ũtũmire ire igana ũgĩtũma hihi maita matatũ nĩgetha ũgĩe na mĩaka 3 kana 2 na tiguo na ũrĩa gwĩkaga rĩ no ndũgatũme atĩ ciringi atĩ rita rĩmwe tũgera ciringi magana matatũ atĩ ciringi magana matatũ atĩ nĩgetha ũkorwo na maita matatũ. Hapana, no wambire ũtũme igana ũcoke ũtũme rĩngĩ ndio waiga igana ũtũme rĩngĩ ndio maita marĩa mothe ũkwenda ndio nĩ ũndũ wa kwĩyethera nĩ ũndũ wa kwĩyethera kamweke. The more you tuma the more chances of kamweke gagwĩcindĩra. Ikuje kukuja Makagari nĩ thaa thita na ndagĩka 10 live kuma Gũkũ gwa Kamau Kamlesh. Asante sana Njuguna wa Ruthuri nĩ ũrabambika mũno mũndũ gwĩtwo David Gacero wa A+ Motors arauga Makagari katagwo kamande kwa. Alright, tawara wa Gĩkũni by the way Gacero wa A+ Motors rĩ arajĩrire thiane niĩ ndĩhe kĩrĩa ndĩhotaga kũrĩha. Ugo nĩguo gũthiaga wamenyana na Big Brother. Rĩu ndũrenjĩtĩagĩra gũkũ atĩ ngĩũka na gatuthi gakwa nĩ nyonaga wakarwo harĩa wĩrĩga kũnja atĩ nĩ karanunga betũrũ kaya kwĩnyuaga kĩ kanoanoe na nĩguo gatogaga. Rĩu Gacero wa A+ Motors nĩ arũnga maũndũ makwa sawa sawa. John Mage kuma Murera ongeza volume no kauga Reverend Isaac Chege na baba Emma Magaiteke. Asante. Kwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩ kwaugirwo ngeminya na waciarwo ngĩgũtua rĩtwa rĩa mami Wanjirũ ndĩmuonage kaingĩ na tondũ nĩ ngwendete mũno kairĩtu gakwa ndingĩenda ũkorĩra thĩ tayo na ndathimi ciumaga na mũciĩ na rĩkorwo waigua ciugo ici thikĩrĩria ici nĩcio ciugo cia ndandi na wacibuata nĩ ũgeteithia. Kairĩtu gakwa ciro gakwa thikĩrĩria haha Gĩkũyũ oigire kĩrĩra mwana wakwa nĩ wagatho nĩnyita wega o ta mũciari ndirĩ hĩndĩ ingĩkira tondũ thĩna ũiyũire ũgwati ndanetungumania mũno mami nĩguo thome ũgaikara wega rũngĩrĩria mĩthiĩre tũrĩa ngũkwĩra ndũkanage mwĩhoko ũyũ menyerera mũno ciugo ici cia ndandi na wacibuata nĩ ũgeteithia. Mũirũrĩ wa Sami kuma Thogoto Bella Hill. Asante na SMS citũ nĩciacokereria kuoguo rĩu mũndũ ũkwenda kwandĩka 20014 iko live. Rĩu kairĩtu karĩa ũtuĩte mamu wanyu rĩ rĩu tũngĩgeta atĩa kwenda gũgeta atĩa getagwo atĩa ũkwenda gũgeta atĩa ũrĩa getagwo ũrĩa mamu wanyu etagwo wamenya ĩtũkainĩra rĩu haha ndũkera gathikĩrĩria wega karĩa ũtuĩte mamu wanyu getagwo atĩa Wanjirũ maitũ agĩtagwo Wanjirũ ala inĩra kau nĩ bathe ndaciarirwo ithuĩ angĩ tũkĩgũrwo supermarket na ngĩcũnwo goro arĩa angĩ tũtiakĩgũrirwo supermarket magorirwo ndũnyi. David Kariuki wa City of Angels nĩ City of Angeles kana nĩ City of Angels. Kiugo kĩa bata ingĩenda kĩingĩre meciria-inĩ maku gĩtagwo ca he maũndũ ũrĩa ona gatarĩ magoro no ũmane atĩ nĩ matũ no ngĩaga gwĩkinya rĩmwe ũkamera ca mamwe no maga gũikia irima itĩkĩra kũnoga na kũhũthĩra hakiri mũico nĩ ũgeteithia ririkana mũno ciugo ici cia ndandi na wacibuata nĩ ũgeteithia. Kairĩtu gakwa woi
Sirikal Kamlesh. Shiko maito. Shiko. Thikĩrĩria haha mwena Shiro. Haya. Na ũmũthĩ nĩ birthday yao ti ũmũthĩ. Ĩno nĩ wiki ya birthday yao hapa wa Banana. Tũramũkũngũĩra for 7 days. Rĩu tũramũinĩire. Ĩyo yakĩrĩ last year. Kana aratũhenia. Or last year. Yani. Ndigũkĩra akoragwo na maita merĩ. Rĩu no mwaka ũyũ tũraugire tũramĩ-celebrate for 7 days. Na mũndũ agĩrĩirwo gũcelebrate maita matatũ mwaka kana rĩmwe. Rĩrĩa waciarirwo. Rĩrĩa wagimarire ĩyo ndũngĩ-celebrate. Celebrate rĩrĩa wagimarire. Rĩrĩa wagĩire mũtwe. Tondũ arĩ. Sawa, ena wiki ya birthday ndio gũririkane tũmũinĩre birthday. Wa Banana. Ĩgakorwo ya mũthenya ũrĩkũ? Tũtigakĩmũinĩra Saturday. Kana ĩrokĩra wiki. Ũmũthĩ akĩrĩ kwa Gatũrũ. Happy birthday. Happy birthday wa Banana. Nexus Auto Garage Kipanda Road. Hawa Faith Spears. Asanteni sana. Na mdogo wetu Philox Mungai usalimike in the process. Kanarua nayo egethirago narua wimenyerie gwetagirira nire magego mekinye kahora kanduga kinya hario ngienda na ndukane iganania na ratakuo na ciara ciaku itiganaine na wahoto gaceragira cucuguo ndakago kiugo gia gugwaka menyerera muno ciugo ici cia ndandi na wacibuata nĩ ũgeteithia. Anetha thita ndagĩka 16 warabatara gwĩkĩra volume yaku igũrũ at the same time na ũgatwandĩkĩra SMS gwĩ 20014 na wenda indo tũrakũnengera mdogo mdogo na njĩra ya we gũkorwo nĩ ũratũma ciringi igana gwĩ paybill ya 965511 tũgakũnengera ngiri magana matatũ mbeca baribari na andũ erĩ maroya ngiri igana o thutha wa ndagĩka 10 makahora no mũndũ ngiri 50. 965 511 Copy that. Kairetu gakwa waneneha ndokana twĩke boreri ndokana teng'eranie na thĩ na nĩ ũgũtũra maica mega nĩnyonete maingĩ gũgũkĩra wathikĩrĩria nĩ ũgeteithia wathikĩrĩria nĩ ũgeteithia. Kairetu gakwa waneneha amba wĩende we mwene ũmenyere mũno kwĩaria ũthaka mwega nĩ wa ngoro ngiaga kuohwo no enjwo one ngiaga kuohwo no enjwo. Rĩu ndigagwo atĩrĩrĩ mũndũ aranjĩtia ngiri 2 ngiri 3 atĩ nĩ cia njuĩrĩ na nĩ yonire nginya andũ aya me mbeca rĩ atumia aya me mbeca mataitinda magĩtia mbeca ta icio ta rĩu mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri rĩ Her Majesty Rachel no tũtatinda agĩtia mbeca cia saruni Her Majesty Her Majesty nĩ atinda agĩtia Her Majesty Margaret Kenyatta rĩ nĩ atinda agĩtia mbeca cia njuĩrĩ ona the High Excellence Her Majesty nĩ atinda agĩtia yaza oyo former mama county wa kũrĩa Mũrang'a rĩ no atatinda agĩthumbũra mũndũ athira mbeca cia njuĩrĩ Shiro ũyũ aranjĩtia ngiri 3 nĩkĩ ũyũ matihananaga kũrĩa angĩ nao na kwanja rĩu kũu rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩrũĩ-inĩ aikarĩire kahiga iria-inĩ rĩ ndaratinda agĩgwĩtia ũrĩa ũikarĩire maĩ kahiga agwĩtia maĩ ma kũnyua na gĩkombe mĩtwe ndĩhananaga kwĩ mũndũ mũtwe wake ũngĩaga gwĩkĩrwo gĩcuĩrĩ kĩwigi ndangĩthakara ũkorwo ena kĩũndũ personal rĩu ũrenda kuga atĩ rĩu Shiro angĩkĩrwo kĩwigi no athigine mũno ndangĩkĩra ũyũ kugaga ũyũ mama county former woman rep Mũrang'a rĩu ũcio rĩ
weru ejeteri esawa kuri agieja wakwa ndakĩenjwo nake wakwa agiejo ekuhana jana by the way kũringana mũtu akuhana ta kĩmwana ĩni arabu tondũ rĩu nĩ ciamenyerie gũthondekwo nĩ ibĩrĩgĩtanaga-rĩ akahana ta kĩgĩcereirwo kwenjwo wiki ithatũ mũnengere ngiri igĩrĩ agathondeka kairĩtu gakwa waneneha nĩũkona maingĩ makũgegie nĩũkona ciana rika rĩaku makĩananga kiugo mbeca raha ndĩrĩ hĩndĩ thiraga menyona mũrĩo nĩ ũrĩaga menyona mũrĩo nĩ ũrĩaga twĩ ndagĩka 10 tu away tũneane mbeca 300,000 andũ atano athaa thita na nuthu nĩgetha tũnengere angĩ atano thaa mũgwanja no rĩu ningĩ kũrĩ aya maroya 50-50 andũ erĩ o thutha wa ndagĩka 10 ũguo ndagĩka 10 ũguo nĩ o ndagĩka ithano mũndũ ũmwe 10,000 exactly o 50 exactly tigĩrĩra nĩ watũma ciringi ciaku igana gwĩ 965511 account letter K 965-511 kairĩtu gakwa waneneha ndũkanathũkie mwĩrĩ waku mũthuri karĩa Kamau ũcio ti wendo no ngorimũ mũthuri karĩa Kamau ũcio ti wendo no ngorimũ Ngai nĩakũigĩire manene menyerera hekarũ yake wamwĩhoka ndũngĩrĩa thĩna wathikĩrĩria nĩ ũgeteithia wathikĩrĩria nĩ ũgeteithia athuri a rika rĩa Kamau na kĩhenjo ũcio nĩ ũrimũ kabisa na ndũkariganĩrwo nĩ gũthaka mũthako ũyũ wa cheza sita nĩguĩrire haha nĩho mĩago ĩrĩ ya mbeca atĩ ũnjĩrire nĩ star ndũngĩririkana atĩ ndekĩra star 675 hash star 675 hash good yeni nĩgetha wambĩrĩrie gũthaka na ũracagũra namba cia ũhotani gatagatĩ ka 1 na 6 no nginya namba yaku ya ũhotani ndũgekĩre 0 na ndũgekĩre 7 kuma 1 nginya 6 na 9 icio itiriho no wĩna 1 2 3 4 5 6 good gatagatĩ ka namba 1 nginya 6 rĩ cagũra namba 6 hau ũguo njuge rĩngĩ gũcenjia na thutha 654321 good arona uge 55 44 33 nona 55 44 33 nĩ batani ciũrĩ 6 rĩu weka ũguo nĩcio ũgwĩkĩra harĩa nĩ ũgwĩtio tondũ wahũra star 675 hash ũgũcagũra cheza sita ũcoke wĩkĩre namba ciaku 6 cia ũhotani kuma 1 nginya 6 ũcibange ũrĩa ũkwenda kuma hau ĩkĩra bet amount ĩrĩa ũkwenda gatagatĩ ga ciringi 20 na 1,000 thutha wa gwĩkĩra pin yaku ya M-Pesa hau ikĩingĩra ũguo ũiguo ka message kange nĩ teke ikahũrwo maita na 5,000 ũkĩrĩ millionaire cheza sita kairĩtu gakwa waneneha nĩũgakinya handũ ndige ũkamenyerera njaneo njanero amenĩndũ ũkamenyerera njaneo ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ndũgeke ona tũhĩ no tũrĩ ngoro na ningĩ ndĩakĩtwo na ihiga na ningĩ ndĩakĩtwo na ihiga sikuja kukuja tũrathira breki haha Makagari o hĩndĩ ndanyita thima nĩgetha ndũkĩreka tũikaikare ndagĩka ingĩ ta cigana ũna gĩikaikara ndakũhe ingĩ mũgwanja no haingĩ kambe tũhurũke ndĩndũ akiuga nĩ ũrenda chukua Suziati Keshi we South Sudan Yoruba iko loud and clear yetheria Joki Kamunya Tyson Stewart Kamo Kojikere ma business center loud and clear Sante Lilian Wasaki Electricals the Dora Phase 4 Destiny Ekot Asante Kenya B we Korea Nyoi Vasha uruka volume inaenda top Sante sana gura wa dhika bebe weka yote juu
Kuria wa Kariara Snacks, asante sana na Beatrice ewe mwara wa insurance Nairobi na kia koiga iko loud na kilia kiwa Kiambu. Dennis wa Kamoyo Nyeri kwamba aje na jadi wa iria ejoro pwani Jadi wa iria na wagaithia andu a mutukanio ndugatutumira maro ona rimwe jadi na tuokire mukari muno ndangitutumira ona ria kimatira njira ri tukinywe mara by sawi ndo haria heikagio andu aitu ndihwe gwaga nake muheria ngienda kigirangia gukie na waria uruti kuga ndukaria wega wale moire tu etagwo ciko kanini watoire atwetwo ta ngombo kuhitura ria wangige oi ciko gatige twagekaire tu kanini nĩaciari akĩorwo marĩrĩ marĩkia gũkua na mũtino wa bara-inĩ warĩ gĩtarũ tatathi agĩkoya atĩ nĩguo akarera gĩakĩmenya nĩagĩa na mbogo ya gũkimũranga wĩra oi kairĩtu kene naciari nĩ mahurũka oi andũ matirĩra kamũreci kweni arata nĩ mandomaga ona mwĩrĩ wa ciari ake ũtaitĩte nyama akĩandĩkĩrwo mawĩra makũrutaga makũheaga ngũrwe irio hamwe na ngũkũ na kũnganagia matumbĩ marĩa marĩkia kũrekio mwana wa standard 3 too bad kimemia wake kuri uraigua ati hau mwanyire wa waya yushop ujua Karitheka geza volume ciana cia ngathe no itirĩ wĩra ihutagia wĩrirwo woko gatuĩre mbũri mĩrĩo nguo citũ cia cukuru akora irĩ theru nacio indo iria tũrarĩrĩire hwaĩ ciothe ũkũmuthe na ciothe icaine kana ihane mwanga mũwe oi ciko kanini gakiuma gũtuĩra mĩrĩo gathambia uniform ciao gathambia indo na ciothe icaine kana ihane mwanga mũwe mwana wa thiri mũndũ gwĩtwo Juliet Mutheo Muyendi mwanga mũwe nĩ mũtũ mwanga ũnũrĩte ng'omenya nĩ mũtheru ta kĩthĩinĩ no wa white kabisa cihana imagine atĩ indo iria irarĩrĩirwo nginya macũrũ ihane mwanga mũwe ciana cia ngathe no itirĩ wĩra ihutagia wĩrirwo woko gatuĩre ng'ombe mahuti nguo citũ cia cukuru akora irĩ theru na indo iria tũrarĩrĩire hwaĩ ikumuthwo na icaine wĩrore nacio kana ihane mwanga mũwe asante congratulations thank you muno ukoragwo gũkũ niĩ ngoragwo Togoria Tharaka Nithi County okay nĩ kũmathĩra kũu kana no kuo mũciĩ gũkũ nĩ wĩra ndutaga ndĩ photographer wĩ mũhũri wa mbica nĩguo rĩu ona ndwakĩhingũra studio rĩu ta mũiria kana arĩ mũthuri nĩguo na nĩguo biacara methũkĩte ma Ngai agũteithie tongeru biũ thengiũ mũno bas Makagari aroria kana wĩna people ndiũ kana enda gũka gũthũkĩria mbeca icio atĩ aroria kana ndĩna ndĩka wĩ mũhiku aca ndirĩ nĩ ngũmuonia biacara ĩrĩa tũngĩiga mbeca icio cingĩhe Ngai mwathani atĩ nĩgũkuonia kabiacara mbeca icio cingĩhe cihũre maita ta maita ndũgetĩkĩre kũhenio nĩ tũrĩa nĩme ndingĩtĩkĩra na ndahingũra studio ke ĩni ĩni congratulations Daisy thank you so much there she is 300 mbeca baribari we wetereire ki wetereire kina no ciringi igana rĩmwe ũraikia harĩ M-Pesa paybill number 96 55 11 yes 96 55 11 account gwĩkĩra letter K ũkoya ciringi 300 ngũkuonia 300 ũyũ ũngĩ wa matatu ucio kana na wa matatu 965 511 na no anu mahau weretwo George Karito wajita karia nime ukiriko wajita karia nime no anuma George Karito
Ni aje buda? Kuna ngori. Sasa ni kutumita igana hadu. Ni mani. Ngori de noka kule yole. Serious. Manze sasa sisi tumekupigia gusho umewin 300,000. Wacha manze. Ni oguo. Dia ikera mno mani Kwa 9655. Kabisa 965511. Mani ndayo kia karo. Urashikishira story ya weko. Dena chaptire. Betting odds iria njega makiria ikara wibere na ndereti cia EPL na 10 bob muthenya mugima. Download K24 Plus Ũmũthĩ kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimu yaku. We are taking away the pain of waiting. We are taking away the anxiety of not knowing. We are taking away the worry of uncertainty. Because with NCBA, we give you conditional approval within 15 seconds of submitting your vehicle loan application. Get conditional approval within 15 seconds of digitally submitting your vehicle loan application and take away the pain of waiting. NCBA. Go for it. Stima Investment Cooperative Society Limited ni maragwitira broti maguta kuria mwena wa Juja iretwo Juja Ridges. Broti ni cia 8 acre na cia mita 500 tu kuma barabara ya Juja Farm thutha wa Corner Brook School na kilomita 3 tu tauni. Savia netukanagio na stika kana weta niguo ekenyitirira mathango-ini na yendaga ukahuhira o riri ngothe ina mathango matandatu ukihuhira ri tukania Savia gramu 5 hari maili ta 20. Savia yoneka kuma ithimi cia gramu 20 na gramu 50 agrovetin o yothe hakuhi nawe. Uhoro makiria ri andika SMS itari marehi kuri 22432 Savian 75WG kuma Sygenta. Moikari wa Githurai 45 na matura maria marigiceirie eneo etwe na Petans Technical College o hau Githurai 45 wima building iguru ria poster. Gũkũ Petans Technical College Githurai 45 tuthomithagia kothi ta cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, electrical installation, plumbing, IT na foreign languages. Wathoma kothi ya hotel and catering ukegwatira skills cia gukuhotithia kuruta wira sector ya catering and entertainment na oroho ukongererwo foreign languages. Kothi ya IT ugathoma graphic design, ICDL, nitukorwo na kothi ya plumbing ugatwika mwikiri wa mae jorua. Wiyandikithie intake ya September wigwatire 50% discount on admission. Tushere Githurai 45 Wima building kuriganya na posta Thika Town Kihenya building Naikuru Sokoni Plaza Limuru Wamarema building Kiambu Town Petans Plaza Thimone 0707 49390. Babe, nirenda udware out Kent Mayor Club. What Kent Mayor Club ni ya members only? Why? Asha, Kent Mayor ni ya mundu wothe. Ona kiri kwa waja marekire baby shower. Ni guthakama. Nipeleke please. Sawa. Kent Mayor Club reune ehingũrĩire andũ othe mĩrango magĩkũngũĩra mĩaka igana wa akorwo wĩna ũhiki, birthday parties, baby showers kana graduation kũndũ ti kũngĩ nĩ Kent Mayor. Irio kwĩna African na international cuisine, Kent Mayor pizza, coffee shop, massage parlor na ingĩ nyingĩ. Wagũkoma nĩ gũtheru na kwĩna wifi, parking nene na kids corner. Wenda gũkenera tũindo twaku ũka Kent Mayor Club ugerere Rwaka Banana Raini ukinye Kent Mayor. Weka booking hora 0700171962. Wambĩrĩirie cukuru ũyũ nĩguo ũkorwo wĩ cukuru wa mwanya itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo? Tondũ nĩ ndanogetio nĩ ũrĩa cukuru irutaga wĩra gũkũ. Ndendaga kũhe arutwo gĩthomo kĩega biũ. Gũtigĩrĩra arutwo akwa othe nĩo maratongoria gũkũ guothe. Ndũkĩyandĩkithie na Mwalimu Plus Learning Management System. Atĩ? Mwalimu Plus Learning Management System nĩ ũtungata mwerũ wa ICT mwega biũ na cukuru ciothe. Mwalimu Plus nĩ ĩratwarana system ĩrĩa ĩho ya gĩthomo na ĩhotithagia arutani na aciari kũmenya ũrĩa arutwo marathiĩ na mbere kĩmathomo na oho kũmahe indo ciothe cia gũthoma. Oho cukuru weyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na softwares ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your student and parents an edge over others.
Kameme kayu ka muingi tunyitanagira nawe hingo ciothe hindi ya gikeno na hindi ya kieha na nikio turakuhe mweke wa gutangathithia kimenyithia kia mwanya kana gia giku uteguthubuka araniria na agents a Kameme. Kikuyu turi Joy Center Kikuyu Town, Muranga twi Sirikal Building hakuhi na Gituge House kungethera Kiriaini Stage, Wagigi turi Rise and Shine kurigania na wa Makomi Corner House Mwemuto Road, Kiambu turi Biashara Street Muthua House, Thĩinĩ ni Sawa House first floor room number 11, Githunguri B turi Mwarimu House kurigania na Mukoe Funeral Home, Gatundu 3 ni Landmark Building gorofa ya mbere room A8, Ruiru Town Stage twi Devkish House ground floor room 3, Naikuru ni Ereto Plaza gorofa ya gatano Safaricom Shop, Nyahururu Town turi Mima Center, Sagana turi Family Bank Building basement room 1, Kimede Town turi Thaju House kungethera Nairobi Stage. Na no tusherire ofisi citu Gũkũ Media Max Kijabe Street DSM Place ground floor kana uhore thimu WhatsApp kana SMS kugerera namba 0791845768 0791845768. Kameme kayu ka muingi gaka noko kayu gaku. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Ninaga wera muri Kentucky ndoko na idadoko ndonge njaora nanga idinge jagione maendota how are you weroka muhomu dadi wegethi kucemanagerie bara niendigo nengorera ciana ciakwa wenda nituweti wa mundu mwe wambira ndikuringereria ringi emi haya ne wariga ne wondari neriko ilio hiyo no nyonire Kentucky kiuga love you no anganeri onge guthomera ndikichanare wegethie kucemanagerie bara niendigo ningorera ciana ciakwa wenda nituweti wa mundu mwe wathira ndikuringereria ringi haya Nakiririkana twakwira wendaga kari ga pro box wenda besha milioni 10 na loto ni Ũmũthĩ thaa 4 cia ũtukũ nĩguo ndũrĩ gwekwo na wagenda gũkorwo hodwe thimũ yaku ũtũme ciringi 99 kwĩ business pay bill number 77700 na account wĩkĩre letter K sorry kiugo Kameme ũrekĩre kiugo Kameme loto ĩgũtue mũhotani thaa 4 cia ũtukũ wa ũmũthĩ atĩrĩ ũndũ ũngĩ ingera gorere na buroni kabisa kaenda geire na megweta ya njege no imagine wongere ta nyumba ogoka kuruka irato ate wae maguru orogi orerere okona kenya mukihana teddy bear yo ni DJ Gogo teddy bear kube no mutumia waku ekerie kia buroni kyo kihana teddy bear no maniero makuhiria hara maitho maturetwo ho no imagine It's all meja olete ihenya muno. You're just a sinner, a serious sinner. Ndio natokaga yo thamaki. Woingera gorere na buroni. Kaenda geire na megweta ya njege. Werega kujera thie rumu yakwa. Atene ngonunga gereria njoi. No imagine ekota tu akahana teddy bear na gekira kinya maski. Nudo wakunungirerio. Tarau tumona ruta toto twari karere ruta gaka hari no ni muthuri wena yetaga kamwana wow ihene haya wega we ndani wa inaina tidogite mundu kamwana urikorwo hari athe na mabango muthuri kamwana ni ru fati ukariki oguo muthuri kamwana na by the way nona riu kirako mananderu
tiga riu itaramba Ukaguaga rumeniki. we tiga itaramba tiga nderu ici cio nderu ici cia ndani ti njega itiramatua wega tondu kiramba kireru kimwe nikio kiramba kuihuria giki kingi gitiri ari tha mugwanja Matha Okamithio ni Petans Institute of Business Studies. Matuko-inĩ maya tũrĩ bũrũri nĩ ũgarũrũkĩte tondũ aruti a wĩra arĩa marendekana nĩ arĩa mathomete kothi cia moko na nĩkĩo Petans Technical College twĩ gũkũ Gĩthũrai 45 harĩa Wima Building igũrũ rĩa posta. Gũthomithagia kothi cia artisan, certificate na diploma ta hair and beauty, hotel and catering, automotive engineering, electrical installation, plumbing, IT na foreign languages. Wathoma kothi ya hair and beauty no wandĩkwo nĩ makambuni manene ma njuĩrĩ na beauty spas. Automotive engineering kũrĩa tũthomithagia na workshop cia kĩrĩu, electrical installation ũgathoma CCTV na solar installation. Intake ya September no ĩrathiĩ na mbere, weyandĩkithia ũkegwatĩra 50% discount on admission. Tucerere Gĩthũrai 45 Wima Building, Thika Town Kihenya Building, Naikuru Sokoni Plaza, Limuru Wamarema Building, Kiambu Town Petans Plaza. Thimũ nĩ 0707 493 390. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Tumesikia juzi kwamba kuna shida ya Ebola hapo mpakani ya Kenya na Uganda. Wĩra wa bunge rĩ nĩ ku-oversee, ku-legislate, gũthondeka mawatho na ku-represent andũ. Koguo bunge no nginya ĩkorwo independent. Nĩ tũrerera andũ a Nyandarua nĩ tũkũmarutĩra wĩra, tũkũgeria ũrĩa Ngai egũtũhotithia gũtigakorwo kwĩna mbara. Rĩu ciaca nĩ irathirire, maikare mena mwĩhoko mũnene atĩ nĩ tũkũmarutĩra wĩra. Gĩkundi kĩnene gĩtamathurire, magĩthiĩ na mbere gũtongoria matũtongoria makĩririkanaga acio nĩo a Kenya. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Ruto gutetera ikinya rĩa gũteanĩria kĩgĩna gĩa gũthaĩrĩra mathogora ma indo na mũkana wa thirikari nene kũrĩ thirikari cia matũra igũrũ rĩgiĩ mũhũthĩrĩre wa kĩgĩna. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja irĩ cia mĩaraho ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place njĩtagwo Dan Wainaina. Ikinya rĩa thirikari ya Jubilee rĩa kũhũthĩra kĩgĩna gĩa gũthaĩrĩra mathogora ma indo ngũrani iria nĩ hamwe na maguta na irio nĩ rĩrarĩ rĩa gũkunderia kana nĩ rĩrakunderirie kĩgĩna kĩa ũkũria wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene. O nĩ kũringana na mũtongoria wa bũrũri nĩwe Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa warĩirie ceceni ya Al Jazeera Ũmũthĩ arĩ mwena wa New York na ũrĩa ũhithũrĩtie atĩ mabilioni ma mbeca nĩ mahũthĩkire ũru ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku. Ruto etĩkĩtie Kenya nĩ maramũnyita mbaru ikinya-inĩ rĩake rĩa gũteanĩria kĩgĩna kĩu akiuga atĩ ĩyo noyo njĩra ya kũhatũra mũhĩnga wa kũgagaya kwa ũtonga wa bũrũri. In fact, the whole subsidy regime was a drain on our development resources. Over the last 3-4 months alone, we spent the first assignment I had was with the energy sector. And I looked them in the eye and asked them whether it's going to go on. Because we were spending 16 billion shillings, money we didn't have, every month on fuel subsidy. I put a stop to it, and the people of Kenya understood that it wasn't in their best interest to continue with fuel subsidies. Augĩte no gũthiĩ na mbere gũthingatithia ciĩranĩro cia gũtĩa wĩyathi wa honge ngũrani cia thirikari nene mwerekera-inĩ wa kũrũngĩrĩria mũrutĩre wacio wa wĩra. And we intend to expand the scope of independence of our judiciary so that they can do more with the resources that they have. And now they don't have to depend on the executive. They have their own independent budget. I did the same with the police. For a long time, the police were dependent on the office of the president. And what officials did was if they didn't want a certain case to be investigated, they didn't provide resources for it. I have now, in the last 2 weeks, I have removed the budget of the police from my office, and now they run an independent budget, an independent mandate. They can investigate whatever cases they want. They have to deal with security in the manner in which they figure out, and my government will be there to support them. Ihinda-inĩ rĩu nĩ ateteire ikinya rĩake rĩa kwamũra ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta athiĩ na mbere gũtongoria mĩhang'o ya thayũ gatagatĩ ka mabũrũri ma Afrika ya irathĩro.
Ruto augĩte atĩ ona thengia ya Kenyatta kwaga kũmũnyita mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene arĩ na ũhoti mũnene harĩ kũrĩmĩra ũiguano, thayũ na ũrũmwe wa mabũrũri macio. You appointed your predecessor, President Kenyatta, to continue in his role as a mediator. That's interesting. I mean, he didn't even support you to be president. Why do you think he should stay in that role? I am now the president of Kenya. I'm the big brother now. So, and it is in my place to work with him. I think it's the right thing to do. I will not allow negative energy to be built around our country. I do not want it was a competition. President Kenyatta had a candidate. His candidate did not win. I beat his candidate. That's a democratic process. That's behind us. We now have a country to govern, and we have a region to look after. And I believe President Kenyatta can bring value. Thirikari nene nĩrutĩte mũkana kũrĩ thirikari cia matũra iria ikũnyitĩkana na mahĩtia ma ũitangi na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kuma kũrĩ thirikari nene hamwe na kũheana ũtungata ũtarĩ mũkinyanĩru kũrĩ Akenya. Wambũgũ wa Gĩthĩnji nake nĩ aratenderia ici. Mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũtambũrũkia wa mahinya Julius Korir akiuga thirikari nene ĩrĩ maitho ĩkĩmũrĩka thirikari cia kaunti na iria ikuonekana ikĩaga kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Thirikari ndĩgũkorwo na wĩki o tiga kuoya mamwe ma maũtungata na gũcokia kũrĩ thirikari nene ta ũrĩa yekire kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi. As a national government, we will continue watching and keeping close eye to Nairobi and other counties to ensure that the promise to the mwananchi is delivered. In case we see there are lapses, we'll be able to invoke the same. The Nairobi NMS thing was a knee-jerk reaction. Ohokorire ugĩte nĩ marĩkĩtie gũthondeka mũtaratara wa kĩwatho na ũrĩa rĩgũtigĩtie kũhĩtũkio nĩ mbunge ũrĩa ũrĩheaga mweke kana kũhotithia thirikari cia kaunti gũcokia mamwe ma maũtungata kũrĩ thirikari nene wona ciona ta ciaremererwo gũkinyanĩria ũtungata ũcio kũrĩ mũingĩ. Now we are putting up a framework which will facilitate or enable transfer of functions to either levels of government so that we have now a legal instrument that can be invoked whenever there are such failures. Voluntarily, a county government can say, look, we are not able to manage, let's say, level 5s of hospitals. We hand it over back to the national government. Or the national government says, look, housing is not a national function. Let's give it to the county government. Mũnini wake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũrehe ũiguano gatagatĩ ka thirikari nene na thirikari ya kaunti IGRTC Gĩthĩnji Kĩrago augĩte nĩ marĩkĩtie gũtuithania ngucanio kĩhĩri iria ikoretwo ikĩyumĩria gatagatĩ ka thirikari cia kaunti. At the moment we can say that as IGRTC we have looked at about 41 disputes at the moment. Some of them which came after hearing them, we have transferred them. For example, 2 of them I know we put to the National Lands Commission because that they are better placed to do them. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ Naivasha njĩtagwo wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji. Arĩithia a mahiũ mendekithĩtie kũrĩ thirikari nene enyihie ngarama ya irio na ndawa cia kũrigita mĩrimũ ya mahiũ makĩaria hĩndĩ ya mathomo ma ũrĩmi mwena wa Dandora gũkũ Nairobi. Arĩithia acio ningĩ nĩ marenda thirikari harĩrie mĩtaratara ya mathomo ma kũgacĩrithia ũrĩithia ũcio hamwe na thoko ya mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri kũgacĩrithio. Die Mwaganu wa Gacara nĩ mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Gĩcuka. Makĩaria hĩndĩ ya gĩthomo kĩa mwanya kĩgiĩ ũrĩmi na ũrĩithia wa mahiũ kĩrĩa kĩraharĩrĩirio itũũra-inĩ rĩa Dandora gũkũ Nairobi, arĩmi marauga atĩ ngarama ya ũrĩithia wa mahiũ nĩ ĩkoretwo yongererekete makĩria kumana na thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ. Ũguo maũndũ mamwe ma marĩa twĩ namo mũrigo mũritũ nĩ ũhoro wa irio na ũhoro wa market ona ũhoro wa ndawa cia mifugo na maũndũ macio mangĩkĩrorwo rĩ no tuhote na gũthondeka mawĩra maingĩ in the near future. Ile challenge tuna face saa hii ni cost of feeds ziko juu sana, na challenge ya pili ni marketing kwa sababu mostly we sell our products to brokers wenye wananunua at low price. Na marathiĩ na mbere gũtarĩria ũrĩa na thengi ya gũkorwo marĩ na wĩyathi wa kũrĩithia mahiũ ũrĩa umanĩte na watho mwerũ ũrĩa ũretĩkĩria ũrĩmi wa mahiũ guothe kaunti-inĩ ya Nairobi makoretwo magĩtũngana na mĩhĩnga ĩngĩ ĩtiganĩte rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ ũyũ. Tũtũmagĩra private veterinary people na nĩ magĩkoragwo me a bit exorbitant.
ikorwo gitutumira madagitari mayo eta rĩngĩ na thogora mubashirire. Gradwell Mwasi nĩ abitha munene wa rũhonge rwa ũrĩmi wa mahiũ gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi ũrĩa ũroiga atĩ nĩ megũkorwo magĩthiũrũrũka matũũra-inĩ mothe ma gũkũ Nairobi itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mataũkwo na njĩra ĩgwete ũrĩa mabatiĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa mahiũ. Tunazunguka actually the entire Nairobi has officers. Ni vile tu wako wachache, so you may find many farmers complaining hawapati extension services. It's because they are few. Kama in my area in Embakasi, the entire Embakasi, including Embakasi East, West, South, North, Central. Paul Mathua Njambi nĩ MCA wa wodi ya Dandora Thiri ũrĩa ũracokeria thirikari ya kaunti ya Nairobi ngatho nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia watho wa gwĩtĩkĩria mĩhang'o ya ũrĩmi gũkũ Nairobi. Twacokeria county government ya Governor Sakaja ngatho nĩ kũhĩtũkia gũkoragwo na ũrĩmi itũra-inĩ rĩa Nairobi. Gũtiana watho ũcio no rĩu arĩmi metĩkĩrĩtio kũrĩma nĩgetha tũgerie kujimudu kimaisha. Thirikari ĩno tũkũmũnyitĩrĩra harĩa hothe tũngĩhota tũhĩtũkie mijadala bunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi tũhote kũmũteithĩrĩria mwĩta arĩmi. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na mũthia hihi nĩ ũĩ atĩ njogu nĩ iguaga tha kĩeha na ĩkagĩa na kĩririkano kĩnene kũrĩ mũndũ. Ningĩ nĩ ũĩ atĩ njogu nĩyo nyamũ ĩrĩa nene mũno ĩikaraga thĩ nyũmũ na no ĩkinyie nginyagia kiro 7,000. Ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa kona ya marĩa matũrigicĩirie, mwandĩki witũ wa mohoro gĩtagwo wa Wanjikũ nĩ aramũrĩka magegania ma njogu. Ngũmota ndegwa ndũi-inĩ kũgucĩrĩria agendi na rĩmwe nĩ kuruhanĩtio na njũragano na ũthũkangia wa indo kũrĩ ndũrĩrĩ iria cikaraga hakuhĩ na DA. Ũkoragwo na mĩthemba ĩrĩ ya njogu Africana na Asian. Bũrũri wa Kenya ũkĩrahĩra njogu citanyihĩire 34,000 iria cikaraga DA-inĩ citiganĩte. Na maya nĩ mamwe ma magegania macio. Research ĩrĩa twĩkĩte nĩ tuonetie wega biũ atĩ njogu nĩ ũndũ wa ũũgĩ ũcio cikoragwo naguo. Nĩ hinya ũkore njogu mũthenya ĩgĩthiĩ kũrĩra mũndũ mũgũnda. Njogu kana kĩrumia thĩ nĩyo nyamũ ĩrĩa nene mũno ĩikaraga thĩ nyũmũ kũrĩa ndume ya njogu ĩgimaraga na mĩaka 40. Ĩkorwo ĩna kiro kuma 6,000 nginya 7,000. Nĩguo gũithĩra nĩ ici makĩria tũkaunanĩra Njũng'wa na Rosemary Njeri ũrĩa nĩ mũtaaramu wa njogu kũrĩa ahithũrĩtie no citũre mĩaka 60 nginyagia mĩaka 70 na akahithũria cirĩaga mathaa 18 harĩ mathaa 24 ona gũtuĩka nuthu ya irio ici ciumaga citathĩkĩte. No iria kuma kiro 100 nginya kiro 300 na no inyue nginya lita 200 cia maĩ. Naguo mũniũrũ wa njogu no ũkinyie kiro 100 rĩa 81 na wa mũthemba wa njogu ya Asian. Ũkoragwo na ũhoti wa kuoya thanda ya njogu karanga, ũhe ikoni na ũcoke ũrĩe thanda ĩyo, na ningĩ nĩ ũtũmĩkaga hĩndĩ ya gwĩthambĩra. Kĩoho kĩu nĩ gĩteithagĩrĩria mũno gũtaha maĩ gĩgekĩra kanua, no kĩoe nginya lita 8 ũguo at once. Njeri ahithũrĩtie mũguongo wa njogu ũkoragwo ũrĩ magego marĩa mameraga thutha wa mĩaka 2 kuma yaciarwo. Mũguongo ũcio kana magego mau nĩ mateithagia nginya okorwo nĩ kunanga mĩtĩ, mũguongo ũngĩthiĩ nginya ona kiro no ũkore nĩ irendio nginya 1,000,000. Atũtarĩirie njogu cikaraga ta bamĩrĩ makĩria cia kana o ta mũndũ nĩ ciguaga tha kĩeha o ũndũ ũmwe na gũkena na citũmĩraga njĩra citiganĩte kwaranĩria ta mũkũbĩrie. Ngenu nĩ mũgambo ũrĩa kũruta ndakaru harĩ ũrĩa mũgambo ũrĩa kũruta. Na nĩguo gwĩtiria mogwati DA-inĩ kana ka njogu gaciarwo karũgamaga thutha wa ndagĩka 20 na nĩ kahotaga gũthiĩ na gũtũha thutha wa ithaa rĩmwe. Njeri ningĩ atarĩirie njogu ciaka cikoragwo na nyondo 2 o ta mũndũ. Mũthia nĩ atĩ njogu ndĩrĩ kĩriganĩro ta ngĩrĩ na ningĩ nĩ ĩrĩ kĩririkano gũkĩra mũndũ na cingĩrora gĩcicio-inĩ nĩ ciĩkũranaga. No igere handũ mwaka ũyũ na thutha wa mĩaka nginya 20 igerere hau. Kameme FM kona ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ. Katho cia mwanya na macio nĩmo marĩ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mohoro nĩ ndauma njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Classifieds.
we mũrutwo rekire form 4 na nĩ ũretha college uka Outspan Medical College ihinda rĩrĩ maranĩrĩra September 2022 intake uthomere kothi cia diploma kana certificate ta pharmaceutical technology, medical laboratory technology, nutrition na dietetics, clinical psychology, health records and information technology na ingĩ nyingĩ. Gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa arĩa mathomire Outspan Medical College matininaga mwaka matonete wĩra. Ũhoro makĩria hũra kana wandĩke SMS kũrĩ namba 0711-277-009 kana 0702-303-777. Outspan Medical College, providing holistic healthcare solutions. Kameme Classifieds. Jumamothi ĩno yũkĩte tarĩki 24 na Sunday tarĩki 25 mweri ũtũrĩ. Bishop Michael Wanderi nĩ arakũnyita ũgeni we mũikari wa Nyahururu na matũra ma Laikipia County mũcemanio-inĩ mũnene wa mahoya kũrĩa Nyahururu Stadium rĩrĩa agakorwo akĩhoera families, arwaru na arĩa mohetwo nĩ maroho ma thĩna na irumi cia mbarĩ na mĩhĩrĩga na o mũndũ agoka andĩkĩte mabataro make. Mahoya maya nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ mũthenya wa Saturday o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Naguo mũthenya wa Sunday nĩ kwambĩrĩria thaa 6 nginya thinacara hwaĩ-inĩ. Nao aini a nyĩmbo cia kũgoca Ngai nĩ Shiro wa GP na aini angĩ. Nĩ Saturday no tarĩki 24 na Sunday tarĩki 25 kũrĩa Nyahururu Stadium, Laikipia County. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Classifieds. Real Generations Properties Limited nĩ maragwĩtĩra Tumaini Gardens Juja Farm. Broti nĩ cia 50 by 100 iria ũrenderio na thogora mwega biũ wa 650,000. Broti ici ciĩ kũndũ kwĩna maĩ, thitima na faranjaga. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gĩa Ini Gardens ũrarĩha deposit ya 1,100, balance ũrĩha na mĩeri 6. Kuona broti nĩ o mũthenya kuma Jumatatu nginya Jumamothi. Ũhoro makĩria macerere ofici-inĩ kũrĩa Ruiru Kamakis Bypass Hideout Stage. Thimũ nĩ 0722-229493 kana 0722-880136. Real Generations Properties Limited, actualizing your dreams. Kameme Classifieds. Kamothe Housing Cooperative Society kwĩra Karibu Laikipia County. Kamothe Housing nĩ makoretwo na project makĩria ma 8 guothe bũrũri-inĩ. Na rĩu nĩ maragwĩtĩra broti kũrĩa Rumuruti ndagĩka 10 tu kuma ofici-inĩ cia county headquarters na ndagĩka 5 kuma CBD na mita 500 kuma Rami-inĩ. Broti ya 50 by 100 ũrenderio ciringi 58,000 wona wagũra cash. Eni wĩna ciringi 58,000 wĩna broti Rumuruti. Wĩhĩke ũkenere ofeno kuma Kamothe Housing. Ũhoro makĩria mahũrĩre thimũ ĩno 0746-252576 kana 0729-732098. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-670977. Ni wakati wa burudani kamili kwa kila mtoto, wakubwa kwa wadogo. Sasa ndio wakati wa showtime. Burudika na vipindi na sinema zote mnazozipenda. Burudani zaidi kwa channel nyingi zaidi. Usikose. Jiungelee kwa kulipia Classic Area Bouquet ya shilingi 899 kwa chaneli 75 ama Dish Smart Bouquet kwa shilingi 999 kwa chaneli 105 kwa mwezi. Burudani kamili kwa bei safi kwenye StarTimes. Aha! Maudu ni teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginya maita 5,000 mabeti yaku teke. Yes, ni hũthũ o ũguo tu. Oya thimũ yaku o rĩu, hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma ciringi 50 tu. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũharĩ mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩrĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 880. We are taking away the pain of waiting. We are taking away the anxiety of not knowing. We are taking away the worry of uncertainty.
Because with NCBA, we give you conditional approval within 15 seconds of submitting your vehicle loan application. Get conditional approval within 15 seconds of digitally submitting your vehicle loan application and take away the pain of waiting. NCBA. Go for it. Adhuri na tumia mwekwa nitoe kwena andũ aingĩ mũno mokĩte gũkũ ground no ithuĩ tũkĩte kuimarisha ground na zawadi mũkwenda mbeca kana ngari indo icio ciothe twĩ nacio thĩinĩ wa loto mwĩ tayarĩ Raundi ĩno loto twĩ ground tukigacĩrithia mũtũrĩre na iheo kĩondo rita no ũkorwo ũrĩ ũmwe wa ahotani arĩa mekũinũkia 500,000 shillings guaranteed o mũthenya wa Jumamothi wĩkamatĩre a brand new pro box na mega cash kuma ciringi mirioni 5 nginyagia ciringi mirioni 10 thiĩ kwa M-Pesa paybill number 77700 account name wĩkĩre kameme. This message has been approved by the BCLB. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Haya, taraka jina nikiura kana thimũ yaku. Yani ni status urerorera rĩrĩa angĩ marathũkũma mbeca na forex trading. Tareke gũtarĩ. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ na Perezu Digital Institute. Ũheo scholarship ũthomere forex trading na cryptocurrencies. Wambie gũthũkũma. Gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩa mweri ũmwe tu. Mweri wa kerĩ nĩ mbeca ciaku ũrethondekera. Na nĩguo ũheo scholarship ĩno nĩ Perezu Digital Institute. Ũrabatara kwĩyandĩkithia na ciringi 1,000 na 150. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ tondũ nĩ wa kahinda kanini. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ na njĩra ya gũtũma ciringi 1,000 na 150 kũrĩ paybill yao ya 544697. Account nĩ mwĩkĩre namba yaku ya thimũ. Ũheo scholarship ũthome free. Thimũ yao nĩ 0799232323. Perezu Digital Institute. Learn as you earn. Ihinda rĩrĩ rĩa technology ũngĩtigwo na thutha ũrĩethagwo na makinya ta ng'ombe na nĩkĩo ithuĩ Petans nĩ tũhĩmbĩirie latest technology nĩguo kũhũthĩria mũrutwo kwĩyandĩkithia kwĩbundithia ũtereva ũkĩhũthĩra thimũ yaku ya moko hihinya *483*4# ũrũmĩrĩre makinya maya. Step 1, Kwa tamani. Ukina uru. Simple by the way ugatuma shiringi na igana rimwe sorry kwe 965511 965 account wekira letter K ona wetu kuhurira thimu tugutio muhotani yeni. This is Kameme Kamau Kamlesh na nĩ thaa 7 na nuthu rĩu wĩra wĩ moko-inĩ maku mahondes tũbange wĩ mwena ũyũ na andũ aingĩ mũno metambo-inĩ ithaa rĩrĩ ya kĩgoco Simple Symo Mũnyĩrĩ wa waya John wa Tyson Tours Nyaga wa Donut Survey onake arauga metambo-inĩ mũno
Donak. Iti Donadi. Jwede tuke Donathi we. Donathi na iria ireagwo. Oh, Donak. Donak Survey. Yes. Kamlesh chiwa parachichi. Kae Kamlesh no ariani. Parachichi Gardens haria Torito Kiambu. Onake arauga mitambo-ini muno. Torito. Torito kuria Kiambu. He ndagitari witagwo Mr David Karori akoragwo kuria KMTV Karori. Onake ageitheke muno. Ndemutume ageithie Madam Lucy Waweru. Akoragwo kuria KMTV headquarter Kenyatta. Niwe registrar kou. Amugeithie muno murento amugeithia muno ni Madam ndeithĩtie hĩndĩ ndarĩ college kũ hĩndĩ kũrĩ ndathomeire ũndagĩtarĩ no ũrĩa ũtarĩkirie nĩ ndarĩkirie nĩ woini wa ndahire ndarĩ gynecologist mũgima no rĩu wĩra wa kũina ũgĩka atĩ mũno Maina Watumbũrũ ciarauga atĩrĩrĩ atĩ tũhonoke sawa ĩni no amwĩra tũtirĩ ahonoku basi tukeje kunegererio nyimbo gĩthemba kĩu gĩa kũthathaia na gũkumia watheru Flo na mũndũ gwĩtwo Alice Mejoro haria posta ni Joro posta kana ni Joro Roosters mukiendia tucohi hau mjibambe mkisikiza hizi nyimbo Shiro wa Uhuru Market ujambo na Onesi Mwasi Mwohiwe matukaine Lilian Mbacha na niwaga ithio ni mũndũ gwĩtwo Dionesis ya Mwangi ni MCA kũrĩa gĩthũraiga 44 na waga ithio ni Vice Chairman wa soko ya Mawe Kimani na Mama Abika na Lioness Rĩrĩa Hagai aingatirwo kwa Iburahĩmu na Ismaeli magĩkinya werũ-inĩ namo maĩ marĩa akuĩte magĩthira akĩagaga werũ-inĩ agĩcaria maĩ rĩrĩa Hagai aingatirwo kwa Iburahĩmu na Ismaeli magĩkinya werũ-inĩ namo maĩ marĩa akuĩte magĩthira akiagaga werũ-inĩ agĩcaria maĩ mwana kĩrera woi mami maĩ woi mami nĩ nyotie woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ Susan nĩ mũtumia wa Waithaka Kambũra Asante kwa kuwa kwa mitambo Nyageithĩria Waithaka Kambũra Atũgeithia Waithaka Kambũra na sister ya Waithaka na Mase Wangari wa Waithaka na Nduta wa Waithaka Nduta yego Nduta gaitũ haya Nduta nĩ kanyu Nduta kĩrĩ gaitũ kwa hinya niĩ nĩ ngeithĩrio nyina Waithaka wa Kambũra alright Samuel Jero Itegi asante sana Rĩrĩa Hagai agagire werũ-inĩ akĩiga mwana haraihu ndakone agĩkua nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana akĩmũhingũra maitho akĩona gĩthima kĩa maĩ Rĩrĩa Hagai agagire werũ-inĩ akĩiga mwana haraihu ndakone agĩkua nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana akĩmũhingũra maitho akĩona gĩthima kĩa maĩ mwana kĩrĩra woi mami maĩ woi mami nĩ nyotie woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ Ũrĩa thwarige nyotagĩra maĩ makũnyua ũguo noguo ngoro yakwa ĩkũnyoteire ndakũhoya mwathi wakwa rĩu ndĩ thĩ ndũkanareke Ngai wakwa ngaga maĩ ta othe athwarige nyotagĩra maĩ makũnyua ũguo noguo ngoro yakwa ĩkũnyoteire ndakũhoya mwathi wakwa rĩu ndĩ thĩ ndũkanareke Ngai wakwa ngaga maĩ mwana kĩrĩra woi mami maĩ woi mami nĩ nyotie
woi woi mwana wakwa gotire mae ewero-inĩ mwana wakwa na gotire mae gotena ronje novia ng'are mũrũ na mware wa ithe witũ ndũkorwo nĩ hinya ota ũrĩa Ngai aiguire kĩrĩro kĩa mwana onawe ũmũthĩ nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku wĩhe hinya we hande arĩ hamwe nawe mũrũ na mware wa ithe witũ ndũkorwo nĩ hinya ota ũrĩa Ngai aiguire kĩrĩro kĩa mwana onawe ũmũthĩ nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku wĩhe hinya we hande arĩ hamwe nawe mwana kĩrĩra woi woi mami mae woi woi mami nĩ nyotie woi woi mwana wakwa gũtirĩ mae mwana wakwa gũtirĩ mae wero-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ mae mwana kĩrĩra woi woi mami mae woi woi mami nĩ nyotie woi woi mwana wakwa gũtirĩ mae wero-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ mae gũtirĩ mae Aisiraeli moima Misiri thutha wao kwarĩ na mbũtũ nene ma Ngai akĩringa kĩama makĩringa Miriamu akĩoya kĩhembe akĩgoca Ngai direka mahiga maine nĩ ngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩ kũmenya wega tiga nĩwe hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtharia atĩa Paulo na Sira korokoro ona gũtariĩ ta gũtarĩ na mwĩhoko makĩambararia Jehova na rwĩmbo mĩnyororo yothe ĩgĩtuangĩka ndireka mahiga maine nĩ ngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩ kũmenya wega tiga nĩwe hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtharia atĩa Alice na Flori majira ati njohi mendagia kĩ nĩmũkũhunjia mahunjagĩria rebi mahunjagĩria rebi Daudi nake akĩmenya hitho ĩno akiuga kĩũmbe gĩothe kĩrĩ na mĩhũmũ nĩkĩambararie Jehova na rwĩmbo nĩ tondũ nĩekĩte magegania maingĩ ndireka mahiga maine nĩ ngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩ kũmenya wega tiga nĩwe hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtharia atĩa
Israeli mauma Misiri thutha wao kwarĩ na mbũtũ nene ma Ngai akĩringa kĩama makĩringa Miriamu akĩhembe akĩgoca Ngai direka mahiga maine Gũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩ kũmenya wega tiganĩwe hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa Yakura mbeca itirainũka nacio tutirainũka na mbeca ici tutirainũka na mbeca nĩndĩrona bado no itigarĩte no nginya tũkĩrĩ na andũ aigana andũ atano arĩa tũranengera exactly thaa nyanya itigĩtie ndagĩka igĩrĩ acio nĩ 300,000 na andũ a ngiri 50 a mũico tũramane thĩinĩ wa ndagĩka inyanya ciũkĩte oya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa paybill number nĩ 965511 account natake 965 511 965 511 Jogona wako Shen Buchare Bwana siwe sana Nyina wa Brian, thank you gũkorwo wĩ tuned in tekũriganĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ngaruya Afande asante sana kubwa Vineyard Buchari harĩa cigona me mitambo-inĩ mũno ongeze pole asante sana Githua mũthũre hathio ngo Buchari arauga karedio ke igũrũ volume hau asante sana no tũgeithĩrie Kariuki wa Baraka Bakari mũno hau mũthũre Smart pipeline na Ikuru asante sana ukoro itindin Yvonne Wegithoguri asante Hamza Makatara Shiroa Uhuru Market representing asante Mwenyere wawa ya Bishop Jokari Theka tamba nayo ongeze volume Mwĩrĩga wanjunda mũrita wa Daudi nĩ atharũku gĩthima kĩa maĩ me muoyo ndiri cimba mbirirai rai gĩthima kĩorĩa ũrĩ muoyo nyendete ndiri cimba mbirirai rai gĩthima kĩorĩa ũrĩ muoyo nyendete arĩa matũire na ithima nĩ mamakire rĩrĩa maiguire otumo ya gĩthima kĩu kĩa mbiri cimba tondũ nĩ kwarĩ kwandĩke atĩ nĩ gũkagĩa thuna nyũmba ya Daudi mbiri cimba mbiri rai gĩthima kĩorĩa ũrĩ muoyo nyendete mbiri cimba mbiri rai gĩthima kĩorĩa ũrĩ muoyo nyendete Nĩ Jesũ witũ waigire arĩa akanyua maĩ magĩthima-inĩ ndakanyota ole ngoro-inĩ yake kũrĩ therũkaga njũĩ cia maĩ mega maĩ matarĩ mũnjige mbiri cimba mbiri rai gĩthima kĩorĩa ũrĩ muoyo nyendete mbiri cimba mbiri rai gĩthima kĩorĩa ũrĩ muoyo nyendete
ndaririkana ũrĩa erire mũtumia Mũsamaria amũkora gĩthima-inĩ amwĩrire niĩ nĩ niĩ maĩ me muoyo norĩo kamanyua ndakanyota ole bili simba bili rai gĩthima kĩorĩa ũrĩ muoyo nyendete bili simba bili rai gĩthima kĩorĩa ũrĩ muoyo nyendete. Jesu niwe gĩthima kĩa maĩ mega gĩtahũaga gĩthima kĩa maĩ me muoyo rĩrĩa ndanyota thiago hau gĩthima-inĩ ngenyuĩra maĩ ngahota gũthiĩ rũgendo bili simba bili rai gĩthima kĩorĩa ũrĩ muoyo nyendete bili simba bili rai gĩthima kĩorĩa ũrĩ muoyo nyendete. Yatigara ndagĩka 13 gũthiĩ thaa 8 wenda mbeca hati horo wa shortcut you have exactly ndagĩka 15 wako nĩ wenda mbeca ici oya thimũ yaku ona ndagĩka 15 nditeku watiria ndagĩka 10 exactly 10 minutes tunyane mbeca ici mũrurumo wa mũthia tũmaciriki igana rĩmwe pay bill nĩ 96 55 11 account letter K 965 511. Yani mwanja kufu nĩanyitirwo nĩ kĩeha kĩnene nginya gĩthia gĩkoma Ngai agĩtũma mũraika kamũhorerie amu ngoro ya Jakubu nĩ akĩinamĩte icoki na mata mwĩhoreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya nĩgathuthĩka Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Ankokon eka shiniwe wetia ruu MC wa Maria wa White House, asante sana. Mũraika hĩndĩ ĩrĩa akinyire harĩ Jakubu akĩũria Jakubu nĩkĩ gĩatũma ũkome Ngai ũriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa gũteithagia ora matu-inĩ wone nĩ ũtũmĩirwo ũteithio icoki na mata mwĩhoreragia mbarathi na wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya nĩgathuthĩka Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Dogori MC gĩtarũ Bwana asifiwe sana. Labani na rio ake makĩharũkwo nĩ ũiru ona Jakubu handũ athire no gũtherema Jakubu noguo agĩthama kwa Labani agĩcoka Kaanani kwao kũrĩa aciarĩirwo
icoki na mata mwihoreragia mbarathi naguo gũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya negathuthĩka Ngai horeria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya Andũ maraigua wũiru nĩ irathimo ciaku ona ũrĩa ũrathimirwo maratagwo nĩ ngoro magathondeka thiki ndũrũ makũhĩa huke Ngai akamĩkĩra mũca mwega kũnyotora icoki na mata mwĩhoreragia mbarathi naguo gũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya negathuthĩka Ngai horeria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya Ngai wa Jakubu mũgitĩri wa irathimo nĩharĩirie gwĩka ũndũ mwerũ ũtũũro-inĩ waku ũkamũhoke na ningĩ ũmwĩrĩgĩrĩre agũcenjeria ũtũũro wĩtagwo mũrathime icoki na mata mwĩhoreragia mbarathi naguo gũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya negathuthĩka Ngai horeria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya Finishing power ndagĩka nĩ ithatũ Makagari na ndagĩka ithatũ nĩ kuga ndagĩka ĩmwe no ndagĩka 11 nĩ honokagia mũndũ the last minute can save a mũndũ a man or a woman not a man can believe okuĩte a mũndũ eni ũguo no ciringi mũrekĩra harĩ M-Pesa paybill number 965511 ciringi 300 kĩagwatĩra ndona tũtigĩtie andũ aigana andũ ana nĩ andũ ana ithaa rĩrĩ 333 965511 Joki wa warufaga asante sana mũndũ gwĩtwo Mary Mbuthia nĩ ndakuona igũrũ rĩrĩ tuonaga na maitho na thĩ ciothe nĩ igathira thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ nĩ iharĩrĩirio nĩ Ngai na niĩ ndonire Jerusalemu ĩrĩa njerũ ngĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ na kengi mũnene ndaiguire nderwo nyandĩke maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩ makwĩhokeka na nĩ magakinyanĩra ĩni ndonire Jerusalemu ĩrĩa njerũ ngĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ na kengi mũnene Wakameme kayo kamũingĩ no tũracokia ngatho rĩu kũrĩ mũndũ wothe wanyitĩte itemi na njĩra ya gũtwandĩkĩra SMS kumwendea twambĩrĩirie memerekio hau mũndũ wothe wa story question na twahingia ona arĩa othe mari question na tũtinahingia nĩ tondũ wa mathaa bado kuna next Saturday hapa tu hatirĩ ũndũ ũngĩ
ngĩigua mũgambo mũnene woimagĩte-inĩ kĩa Ngai, naguo ũkiuga gĩikaro gĩakwa rĩu kĩ hamwe na andũ akwa, na niĩ ndonire Jerusalemu ĩrĩa njerũ ngĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ na kengi mũnene. Nĩngatuĩka Ngai wanyu na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa, nĩngamũgiria maithori mũtigacoka kũrĩra, na niĩ ndonire Jerusalemu ĩrĩa njerũ ngĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ na kengi mũnene, arĩ na kengi mũnene. Nĩũndũ kengi amen. Ndagĩka o ithatũ tu ĩhande thaa inyanya. Before then, tondũ ndĩrenda njĩkage Symo Makagari akiuga ũhoro. The last minute can save a man or a woman. Oya thimũ yaku tũma ciringi 100. Pay bill nĩ 965511. Account nĩ letter K Makagari ũhoro, tondũ ũkĩrĩkia ũguo tu ningĩ na nginya ũrĩa ũratũma thaa ici ndĩrona itigĩtie ndagĩka igĩrĩ 965511. Niĩ ngũcokeria Ngai ngatho makĩria nĩ tondũ wa gũtũgitĩra kiumia kĩu gĩathira, twacoka gũcemania rĩngĩ agatũhe iheo ici atũhete, agatũhe mĩhumo ya muoyo tũkahota kũmũkenia. Wa kerĩ njokerie mũthikĩrĩria ngatho nĩ gũtua kameme na mbemwe gatagatĩ ka redio nyingĩ ciaragia rũthiomi rũrũ. Kinya Saturday ũkĩte niĩ ndauma haha ndathiĩ harĩa Kentucky. Kentucky nĩ njĩra ya kuma Wangigĩ gũthiĩ Ngeca kũrigania na harĩa Kabete Garden Hospital. Njĩra ya Wangigĩ gũthiĩ Ngeca Kabete Garden Hospital ũtanakinya njĩra ya kũingĩra Nyathũna. Hau nĩho Kentucky nĩho ngũhũrithagia rwĩmbo Saturday na Sunday. Saturday woka hau kwanjia hwaĩ-inĩ thinacara nĩ ũkũngora hau, na Sunday kwanjia thaa 10 nĩ kĩgoco gũthiĩ ũguo country music. No mũthĩ twĩna rwĩmbo mũno hau Kentucky. Ndĩna aini maigana ona manjereirio mũthĩ twĩna macindano mangĩ ta hau Kentucky ũguo. Andũ othe a Kiambu County tũcemanie hau. Nginya na githĩ ndirakĩiguire ũrĩ ũmwe wa majaji. Yes. No nĩ ngwĩka curtain raising. Nĩ ngũringa rũmwe. Nĩũkũringa rũmwe rwĩmbo. Ndio. Basi asante sana Mahondes. Nawe mũthikĩrĩria nĩ ngatho cia mwanya na thuranĩre. Nĩtwacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku wa bata na wa mwanya. No twende mũno makĩria na gũthiĩ na mbere na kũhingia mangĩ maingĩ makĩria, no rĩu ningĩ rĩ mahinda namo mathiaga ũguo. Let us give space kũrĩ Nyama Choma Mix Crew nĩgetha kũnengererie mĩago ĩrĩa mĩtigaru. Ithuĩ tugakiuga nĩ asante on behalf ya andũ arĩa magacĩrithia show ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Sirikal Kamau Kamlesh Katambee, tukitamba sana gũkũ nĩ gwa Kameme Kamau nĩ thaa inyanya. Matha Okamithio Petans Institute of Business Studies. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College, ĩrĩa tongoretie ũthomithania wa kothi cia moko, artisan certificate na diploma, tukĩhũthĩra equipment cia kĩrĩu na facilities cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Petans Technical College maũndũ mothe nĩ digital, nĩkĩo mũrutwo wa Petans tũmũbundithagia na latest technology in ICT na ICDL, ũkagĩa na international digital skills, ũgatuĩka IT specialist. Automotive engineering, tukafundithia valve-matic vehicles, electrical wiring, na wale meriragĩria media, magathoma mass communication, magatuĩka athomi a mohoro ngũthi, makĩhũthĩra the latest trend in the communication industry. Tusherere Kiambu Town Petans Plaza, the Muru Wamarema Building, Thika Town Kihanya Building, Naikuru Sokoni Plaza, na Githurai 45 Wima Building, kuriganya na posta, thimone 0707 49390. Kayoka Moinge, Kameme FM. Hoye hoye, igana liemwe, gaturu mwemwe. Hoye hoye, Kayoka Moinge, Kameme FM. Hoye hoye, igana liemwe, gaturu mwemwe. Hoye hoye, Kayoka Moinge, Kameme FM. Hoye hoye, Kayoka Moinge,
Jumamosi mitambo-inĩ ya Kameme Kamau Wala nyama choma na inyanya kinya thaa 10 mathaa matatũ ma nyama choma mix. Tukinyukanagia nawe ikinya gwa ikinya tutekũba tũgatigĩrĩra rwĩmbo rwaingĩra nginya o harĩa ho. Kigonyi nĩ gatuke mũndũ aka wa Kasungura nake DJJ agakũihũrĩra ke nyama choma mix. Ni muthenya wa Saturday na inyanya kinya thaa 11. Kaboom! Kimono Kamau Kamlesh na mundu wetagwo Prince Simon athiĩ koina kũrĩa Kentucky ndio tugo gũtũkũtha rwĩmbo rwa narua gĩthiĩ na ngeca batete ũguo kabete opposite hau ũguo ndio tugo kuna DJ 254 gĩtoga biki mundu aka wa Kasungula twambĩrĩrie tabarĩra ya kama kawaida nyama choma mix thaici kinya thaa 11 ũyũ wetagwo Muraya Tutu mama gakuraga rwĩmbo wetagwo Kahakina twambĩrĩrie tabarĩra ya nyama choma mix mũthenya wa mũthenya na mbeca bado kwa mweri 24 mweri wa kenda nĩ gũthira ũrathira mweri ũyũ na nĩ mbeca ciaku wekĩũmberio nacio gũgũteithia gwĩka maũndũ maku mothe ũhingũke na maũndũ maku mothe mahingũke kũgerera 965511 ĩyo nĩyo paybill number ĩrĩa ĩkothagĩrwo nĩ team Remboka Prince Symo na Kamau Kamlesh Sirikal paybill number 965511 we mwana ũrĩkũ kũhana atĩa we ũteithia wega aratindĩkana na mũtũrĩre ũrona harĩa hothe ũrĩa njũĩ maũndũ maku mothe no ũrang'ang'ana magĩrĩre kũna nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Mwathani na maitũ no magĩrĩre kũna nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Mwathani kĩrĩa ndũ special ithuĩ kwĩ Ngai favor ya mũtũrĩre na gũtũhe mĩhũmũ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ririkana atĩ 965511 ĩyo nĩyo paybill number 965511 na pesa ciaku iria ndĩrakũnengera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ weekend ya mũbira rwĩmbo na mbeca Matiko macanũkĩte by the way wĩkoraga nĩ wekorire hau Karibu Kameme Kamau na DJ J. Asante karibu sana 20014 na SMS kana no thie haria uguo mwena wa Facebook wa Kameme FM official page no thie wethe gathuke mundu wa Kasungula hau like page yo ucoke wethe DJ J 254 but in the meantime girimagana matatu ma 50 mangĩgũteithia atĩa mũrĩ andũ atano andũ angĩ atano mũndũ ngirigana rĩa 20 cingĩgũteithia atĩa aha nĩho mbeca ciaku wekĩũmbe ciũkĩte ciothe ciĩ mbemba-inĩ na nĩ paybill number ya 965511 kuhana atia yo kathutha wa rwĩmbo rũrũ ndĩroka kũnengera ahotani akwa aerĩ a mbere ya ciringi 350 harĩa atandatũ sorry ni atandatũ a 350 na andũ angĩ atandatũ mũndũ ngirigana rĩa 20 paybill number 965511 account name kĩrĩa takĩikana ndĩmwake amount wĩkire ciringi 100 you know the drill nĩ ũrĩa tũthegethaga wĩmbo vega thioro nawe 965511 ĩyo nĩyo ĩrathiĩ na mbere paybill number 965511 account nĩ mwĩkĩra leta keigana ndĩmwake amount wĩkire igana ciringi 350 harĩa andũ atandatũ na angĩ atandatũ mũndũ ngirigana rĩa 20 965511 ũyũ wetagwo Muraya wa Tutu paybill number 965511
Asante sana na hali tata menyete guku ni gwa Kameme Kamau Kamlesh. Asante sana na nonya matoma mixrari ati na DJ 254 jeta wathuki mundu ike wa Kasungula we mundu kwa furu wa Kenya. Ohana ati oro nawe 965511 urada kura kireko ni thire. Ahani ni deni nyabe kunegeria shiringi ngiri magana matatũ ma 50 hari ya dueri na nge adueri mundu ngiri na atwendi kana andu ngiri na atwendi. Na mbego ikirwo cio gikinya thaa kenda koguo wewe hande gikondo kuhota ngiri magana matatũ ma 50 ena ciaku ciothe ngi. Igana ria twendi kubana ati uria kuno uratindika. Thank you so much. Hari hothe uhurukite ugithikiriria nyama choma mix ugithikiriria Kameme. Thank you muno Jaro Soja Gor Mahia 001 tuko ndani. Ekutathi wa iria asante sana Liliani Basha. Ekio mwagi wawe ndani Githumu Kandara pamoja sana Tyson Tours kuo Chivi. Ana jogona wa Ruthuri ajira niko ndani. Sio dereva wa mkeka wa mbao Gitaru Philadelphia. Thank you. Watu tunawaigwa. Mwenye wa waya thank you fita wa goigwa. Wa Naivas kubwa Beatrice Ngeni asante Wanshikego Ekikiro Uhuru Market Mwore waka yukenda kuna jari wa gathuri oro naenda kuona Okononya machoma mix Athuke modo Gura wathe karajira niko Noismas Mwahi niko 965511 wefagite hati ya urai Isi pesa siya kuwe kiube shiringi ngiri magana matatũ ma 50 pay bill number 965511 agithiriyo Mr. Gideon warunda kake aragithiriya DJ 25 phone yake itheka Jiro no Kameme thank you Mwohi bill number ya 965511 wena we mwono uri kwefa gate yatia pesa ni yako bill number 965511 na kulegeria pesa cia kurira wena we thuge we fage weekend na we kiambiriria ekoro we sa Monday giukoko we fage ti mweri 24 na ni mwezi uyu ni mwisho wa mweri tondu kuma weekend we roka tukari horo wa weekend we roka ni kwambiriria Monday guthii ugwa andu megukoma makiamukira ciao andu marikia kwambiriria ni school fees ni cio ni kuracokwo thukuru masako ni mo mau maloni ni mo mau Madam Catherine Media Max ground floor yakida bedio the Alice pay bill number ya 965511 nayo ina besha cia kuekilbe Tena mfiari imegera thako no kuna mfira ya mafururi ra thako hapa kule mfira migea mafururi ya kwa thako mfira migere rako onayo ekenegera mafururi thini wa Nations League beteka thako cia gwetha fururi joru wa Korea Ruraya but in the meantime ego he besha 965511 eyo niyo pay bill number 965511 Asante sana Okay, shiringi ngiri magana matatũ ma 50 pay bill number ya 965511 mahotani mwa breta gwatia wagweta Liliani Damaka Liliani Wasaki Electricals Dandora Phase 4 kwa bita kutoma message no hana Liliani yugi down andika message na manya no ni okoro kana la taku pay bill number 965511 ahadena gada itaguo kana muthuri itaguo kana mundu no itaguo Hezron Mwai na madamu etaguo Elizabeth Jabi aya mebesha ine Hezron mwana uri kwa furu wa Kenya na besha ni ciake pay bill number 965511 no pay bill number 965511 ni atia we mwega na uratindika no ndiratindika na maicha Mr. Hezron Mwai we mwana uri kwa furu wa Kenya nice kafati kugucia niguo tondu njapata uguo ngithie kario wa gwito Kandara andu Kandara wanaweza kama watu wa Murang'a ukoria mundu wakiria wa welding ruta wira wa welding wa gucinirira ni gucinira jinagirira ndona kafati ni uko na andu a muthemba ucio no kwa twanona na hito ka kumenyana ni na ndio hau riumirira riria ndigera nice riria ndigera hau ndi kwariria kia mami
Okay. Na Gũkũ nĩguo kameme tambo geithia andũ atatũ hau ũguo mũrutaga nao wĩra. Harĩ mũndũ wa tuta nake wĩtagwo Benson Maina. Na wa Mbogo. Na kĩng'ori wa Matindĩka. Nice one. Gũkũ rĩ. Nĩguo kameme nĩ njũĩ nĩ macigua na nĩ wakorwo waikia igana rĩaku rĩmwe he pay bill number. Ĩrĩkũ? Ndaikia maita marathiĩ matano ĩ. Na maũndũ magana matano by the way megũkũhe kanyamũ make. Kwĩ pay bill number ĩrĩkũ? Ndaikia 965511. 965511. Kugaragwe kwĩ pay bill number 965511 ciringi ngiri magana matatũ ma mĩrongo ĩtano nĩ ciaku Hesbon Mwai. Gũtũrĩtio ũgeretie ndũrĩ warĩa. Niĩ ndirĩ ndarĩa no kũigua njiguaga nĩ irĩagwo. Rĩu ici ciagĩthiĩ kwĩ mũhuko waku ngiri magana matatũ ma mĩrongo ĩtano. Thengiũ mũno. Ambe ũtindĩkĩrwo matatũ ũcoke ũtukũ ũtindĩkĩrwo mĩrongo ĩtano kana njoe namba ya kĩbandĩ ũnengere namba ĩngĩ wĩikĩrio. Thengiũ mũno Hesbon Mwai no tindie thayũ. Ngai akũrathime no thereme biũ rĩ gũkĩrwo ũratheremete. Pay bill number ni 965511. Huyu ginake etagwo atia? Elizabeth Jabi. Mwana uri kwa bũrũri wa Kenya. Acha tujue. 9655. Kwambĩrĩria gĩthaa na mbeca narua mweri 24 mweri wa kenda wiki gũkorwo nawe wĩna mbeca wĩbangĩte ũrĩa wĩ ngiri magana maigana? Ngiri magana matatũ. Nĩ ciaku ciothe ngiri magana matatũ na nĩũkũheo bonus ya ngiri mĩrongo ĩtano. Ndũkarege thimũ ngũrũ ũrĩa kwamũkĩra icio ingĩ narua. Kai thengio mũno na kameme tũrĩ. Nawe ũtũre thengio Elizabeth. Karege thimũ nyitĩrĩra ũguo 965511 gĩũka na jana pesa zingine. Thutha wa kahinda atarĩ haraya nginya na nuthu njũke na mbeca ingĩ ciaku we kĩũmbe. Pay bill number 965511. Account nĩ mwĩkĩre ndemwake amount wĩkĩre igana weterere mbeca cigũteithio nayo thereme. Kurikani ati kameme kamau na Safaricom bado tuna mfango wa namba wa pamoja tuungane haria bonga points yaku igituika irio he mundu uri ugifata no guthi haria thimu-ini yaku haria ha star 126 hash ona wahinya star 126 hash haria ha namba ya star 126 hash uthie ho ona thiwathie thimu-ini yo ri Doria muhuthu no guthi hau wahinya star 126 hash ona pamoja tuungane urumirire makinya ona kio ciongia teithike rucio ri Ayori ndohingũrĩre woi na nĩguo kurire Wakinya muthenya wa Sunday tukunengagĩrĩria mwago wa ciagatene Ngiteta wa nyuri Zilizo pendo haha ikinyanĩria Meri na Kuna Ingorĩra imami ingorĩra Cama wa rwĩmbo rwa Mũgĩkũyũ Cemania na DJ J na Gathuki Mondo thĩinĩ wa Zilizo pendo O muthenya wa Sunday thaa mũgwanja nginya thaa 10 mĩaraho Zilizo pendo Kenya juima baritage thongorina Mbogi ya EPL rĩu mwĩ sorted game ciothe magana matatũ ma mĩrongo ĩnana cia EPL rĩu ciĩ live thĩinĩ wa K24 Plus app ndũkae tũkuone nditimũrano ici timu yaku nĩ ĩgũtambũrwo kana nĩ ĩgwĩconorithia rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app Mũikari wa Thĩka na matũra marĩa marigicĩirie Petans Technical College ĩrĩ hau hakuhĩ nawe Kĩhanya Building next to Equity Bank. Gũkũ tũrĩ na kothi ya diploma na certificate in hotel and catering, food and beverage production and service kũrĩa tũbundithagia ũrugi wa mĩthemba ya irio ta African cuisine, Italian, Chinese, Swahili na Irish. Oho twĩna baking and pastry na foreign languages ta Spanish, French, Chinese, German. Nĩ tũrĩ na IT kũrĩa tũbundithagia computerized accounting, computer secretarial na programming languages. Petans Technical College Thika. Attachment ni sure bet. Weyandĩkithia September intake ũkwamũkĩra 50% discount on admission. Tusherere Thika Town Kihanya Building, Naikuru Sokoni Plaza, Remuru Wamarema Building, Githurai 45, Kiambu Town Petans Plaza. Thimone 0707 490 390. We are taking away the pain of waiting. We are taking away the anxiety of not knowing. We are taking away the worry of uncertainty.
Because with NCBA, we give you conditional approval within 15 seconds of submitting your vehicle loan application. Get conditional approval within 15 seconds of digitally submitting your vehicle loan application and take away the pain of waiting. NCBA. Go for it. Ni urenda kundu kwega kuhoreruo gutwara family yaku matware the Kent Mayor Club kana hehi weke janana urenda kundu kwega ongeria rwimbo wekinyie Kent Mayor Club kana hehi urenda kundu ungikira igongona oriothe kana party kundu ni Kent Mayor Club kana hihi urenda kundu mungithie walk na mwendwa waku mukirimagira wendo wanyu sherai the Kent Mayor Club kumanya ndeto makiria ciĩgiĩ the Kent Mayor Club nĩ oho-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Safaricom mena iheo cia mũndũ wothe kuma credo double double internet bundles na minutes. Ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kũhũra *444# ndeto makiria ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Gĩthomo kĩrathiĩ ona mbere gĩgĩcenjagia o ta maũndũ mangĩ mothe. Wĩna Mwalimu Plus Learning Management System gĩthomo nĩ hĩndĩ gĩkwagĩra na kĩhũthe makiria. Mwalimu Plus nĩ ũtungata ũratwarana system ya gĩthomo ya bũrũri na ĩrahotithia arutani hamwe na aciari kũmenya ũrĩa mwana aragacĩra kĩmathomo. Mwalimu Plus nĩ ĩkũheaga ripoti ya mũrutwo, indo cia gũthoma cia arimũ na arutwo. Thukuru ũrĩa ũkwĩyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na software, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia IT. Yes, there is an education evolution, but with Mwalimu Plus, it's a revolution. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. 126# kuchagua bonga point. Hau thaka raithi muno rathaka na namba 6 gatagate kemwe nginya 6 no wihotanire nginyagia maita 5,000 kirio kuigireire. Imagine muthaka ni kuma ciringi 20 nginya 1,000 wihotanire maita 5,000 kirio wigireire kana kuigireire. Thaka cheza sita hora *675# ora dial *675# wabia guthaka. Just dial *675# ona wabia guthaka ko wi Britain ya gmalakite *675# tabikira kwire wega wa cheza sita guthaka cheza sita ni raithi hura *675# ni 675# ni free uri kindu urare uregagwo